ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV, program ira wendete muno ya rurumuka ira igukoraga o Saturday mathaa-inĩ ta maya ngikunyita ugeni thiini wa program ya umuthi ira igukorwo igituteithia na igiturathima muno kuma hindi ira twiriganite. Ngai akiri mwega na kuria guothe uratwirorera bururi-ini wa Kenya na nja ya bururi, ni njui kiugo kia Ngai ni giguguteithia na ni gigukurathima tondu nikio wi hau umuthi. Andu aingi ni makuite magagutiga, andu aingi ni meherete matire muoyo ringi, ukionaga na maitho maku ugatigwo gukagia kwina ki murimo moru muno uranina andu, lakini we ni manusura. Manusura ni kuga wi matigari, na Ngai etagwa Ngai wa purpose kana Ngai wa gitumi fulani. Ngai ndekaga maundu gutena gitumi, na ungikona Ngai na gutigaritie ihi ni kwagia undu weheria andu fulani, we watigwo nitakuga Ngai eno ndu arenda gwika nawe. Tumwitaga Ngai wa gitumi kina, God of purpose. Koguo hari we kwina gitumi kia Ngai gugutigaria na gukorwo wi muoyo muthi, na matu maku makorwo ni maraigua wega biu, nikio Ngai akonete matu macio nigetha uthikiririe ndeto teno. Ni njui ni ndiraria na andu aringiku muno, pegine ni ndiraria na kuri andu ihima njiroreire na ni maregua matingiarite, mundu akigwe fiu ta tariwe, mundu akigwe fiu ta tagiriire. Ni sawa, maundu macio makoragwa na andu ni maiguaga maundu macio. Ndungiuga andu matiguaga kieha, andu ni maiguaga kieha tondu kieha na ihoru cikoraga andu. Ndungiuga andu matiguaga guoya tondu guoya ukoraga andu. Ndungiuga andu matirwaraga tondu ndwari ikoraga andu. Ni muona? Ndungiuga andu tia haru kwaga tondu wagi ni andu magaga. No nake Ngai mwena uria ungi nikio akoragwa ho, ni tondu wa hari yakinya ta hau Ngai agoka akoerera na akaingirira ndeto yo nigetha ame stabilize. Kuga go stabilize takuwa nigetha amehande ringi, amehande na andu ake mehande, tondu Ngai aturaga ta gitugi, ni wa ihiga ria tene aturaga handite, no thamaki wake ndwenyenyekaga. Koguo ni njui ndirariria andu mahana uguo, na ndikuga ni pole. Andu hakuga pole ngomwira karibuni kwa Mungu nigetha muigua uria Ngai ekuga o uria muhana. Ithete mwathani waugire ati ukai kuri nie inyue munogete, ni ndu ikinogagia andu kate gutitikania na mugatitika mirigo meritu ati ni ngumuhurukia. Ine ifata wa mwathani gukorwo ho nigetha atuhurukie maundu maria matugiaga kuri andu makoragwa anogu na gutie kindu ngiona physically oguna maitho makuite, no kigo mundu arauga nie ni ndiregua nogete, mundu ungi akauga ni nogete ni gutura, ati aturite nginya kiwa haki mani anogete. Kai uturo arituha, koguo uturo ni takuga ni muritu, ungikigwa kindu kirakunogia umenye ni gikurituhire. Kwi andu manogagio nginya ni mawira mao, biathara no yakwa ni nogetie. Igwai mundu akauga ino biathara yakwa ni inogetie, ndurona amekuite na ciande, no akiri-ini ciake wira ucio umunogetie. Riu mwathani akauga atiri tokai kuri ni inyuothe munogete na mugititikania. Ungi mundu auga ati ni nogetio ni muthuri wakwa ma, ni nogetio ni mutumia wakwa, ungi akauga nogetio ni ciana ciakwa cinogetie, ni ndigwa inogetie ona no ndicitiganie na kuria. Na nikio muonaga andu angi makiura magatiga ciana ciao, ciana igatuika murigo. Kwi angi manogagio ni arata, kwi angi manogagio ni wira kuria mandikitwo. Mundu akauga ni ona wabici ni yakwa ni nogetie, ni nogete ni gukundutaga wira, ni ndi munogu ndigwa nogete ona ndenda kurisaini wira. Igwe ginya atungatiri mundu akauga ni ni nogetwe ni wira uyu ndutaga na ndikwenda ringi. Ndamwirire program iri ingi ni ndakinyite kunoga, ni ngaigwa ndikwenda gutungata ndikenda na ngauga ndikwenda horo ucio ringi. Koguo mundu egagua suppressed. Koguo ungirora kindu kiria mundu arauga ni kimunogetie tikonge kiona. No andu ona thaici ndirari, kwi andu anogu sana, kuri andu manoga nginya ni githomo, ukegwa mundu ni akwiti sukuru na ni auma thukuru na ndarenda guthoma ringi. Those are students nginya areme university, na taangi ta meku thaici tutari turacoka thukuru, angi marari candidates, no nginya thaici matiri mareka mitihani. Mundu akauga na ni ndanogio ni githomo. Please
stay there. Mwathani augite atiriri, inyuothe munogete, come unto me, ukai kuri nie ningumuhurukia. Na he maundu ngumuthomithia umuthe na nindiretikia ni mugukena muno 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 muno. Na maundu maya ni maria makoraga everybody, makoraga mundu o wothe, makoraga nie, magakora we, magakora mundu muthomu muno, magakora mundu mugi muno, mundu mutongu muno muno muno, mundu muthini muno muno muno. Every person maundu mani mamukoraga. Na reke ndimwire, umuthi turathoma ibuku ria Exodus chapter 14. Iyo ni thama 14. Ibuku ria thama ni ibuku nyendete sana. Tondu ibuku riu rituonagia mutugo wa mundu kuma kihumo nginya kirikiriro. Ungienda kumenya maundu maku mothe, it is framed, mafuremetwo na maisha ma andu aingi mafuremetwo thiini wa ibuku ria Exodus wega muno. Maundu maria maokaga muturire-ini, rugendo ruria mundu athiaga, rwi rwa kithomo, rwi rwa ki, maundu macio mothe. Exodus, ibuku ria Exodus rikoragwa rina ndeto yothe. Na ningombo promise mwiroreri wakwa, he muthenya ndiuka na ndimuthomithie na map, ndimuonie stages iria tukoragwa nacio. Ni tukwa na stages ta ithatu cia muturire, na tucietaga 3 mountains of life, irema ithatu ati no nginya ucemanie nacio. Ungiaga kuona kimwe umenye nduri urathie handu. He irema ithatu. Ni ndimuthomithie uhoro wa mirango iri, 2 gates, gate ya kuingira na ya riumirira. Gate icio no nginya cikora muturire-ini waku. Ni ndimuthomithia maundu maya mothe, na ni stage nyingi muno turirora, na ni njui Ngai ni ari murathima. That one I promise you. Na nikio mwiho to ni mukaigua ndauga mwi manusura, na kira gitumaga Ngai atigia mundu kana age kweheria mundu na atume mundu akorwo eho, toguo umuthi twi muoyo nigetha tuigue na hingia maundu fulani. Taru mundu unjiroreire kwi maundu Ngai endaga kuhingia muturire-ini waku. Na nikio ona korona ekuo, ona ndungiteba, ona ndungikwa, ona ndungigwa nio, tondu ungikua Ngai na akarigwo kirathimo giki nganeu na nigiaku ine. And so ibuku riri ria Exodus chapter 14 19 na 20, iyo ni miraini iri, ni gutwira wega muno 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 ndeto ira ihau, na Ngai ni gutuhe nyumirira. Na ni mugwe njitikiria thome na ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu. 19 irauga atia, nake muraika wa Ngai, ndauga nake muraika wa Ngai uria watongoragia mbuto ya andu a Israeli akiehera hau mbere yao agicoka na thutha wao. Kenjokere tinake muraika wa Ngai, ucio ni muraika wa Ngai, wa Ngai muraika, na gutie muraika thiaga handu atemutume ni Ngai. Angels are servants, araika ni ndungata iria irutaga wira na directives cia kigongona kia matu-ini. Ngai akienda gwika undu, for example, ta hindi ria Ngai endaga kuhe mundu gwitwa Maria ndumiriri, amureheire the angel of message, the messenger angel. Kuri araika me category nyingi muno araika. Ni kuri araika wira wao ni gutwara ndumiriri, just that, ni ta office messenger, metal messengers. Acio ni gutwara report. Ngai enda kwaria kundu, enda kwira mundu undu, atumaga andu acio athiaga gikoci-ini kiu, muraika akaheo ndumiriri atware. Tariu Mariamu nigetha amenyithio na agatuika nyina wa mwathani na muhonokia, atumirwo muraika ugwitwa Gabriel, na agitumwo akithia akimwira wi murathime gatati ka atumia aingi thino, na uciari wa nda yaku ni murathime, ni ukagia ihu ria Roho Mutheru. Riu akimuhe ndeto yo, ucio ni muraika. Uririkane mundu gwitwa Manoa, mutumia wake handu mugunda-ini, atumirwe still muraika. Ucio ni muraika urorehage ndumiriri akimwira no kagia nda mutumia wa Manoa, na kana karia ukugia ihu riu ukugia umeki sure ndonanywa kindu kiruru, ndonare kindu kina thithi, kina kigagatite, na mwana ucio ugaciara ndakanenjo njuire yake, tondu ni Munazari, munathiri wa Mungu, ni mundu ukakura Israeli ukomboni wa Filisti.
koguo Ngai ombire mwanake ucio gwitwo Samson ndaine ya mutumia wa Manoa na gitumi koguo tukauga Ngai ni wa gitumi. Riu mundu unjiroreire ndugakiuga ni kawagi ukire thiki mahitia, ndugakiuga ati wagi ukangire guko gutena mubango. Apana, wokire kwina gitumi na kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai, na nikio gituragia mundu ati utari urahingirio uguo Ngai atumire uke nigetha gagwika. Ona tungikoroga ndungikua, ona ungigwa na ngari ndungikua, tondu kwi maundu Ngai atakuhingeirie. No ngigikua ri makahingirio. So ucio ni wetagwo Ngai, na uguo niguo hana. Riu ri ndaria uhoro araika tacio, kwi araika mangi metagwo gikundi kingitwo the rescue angels. Araika aria ma rescue mokaga hindire kwina ugwati, ungikorwo iwe ugwati Mungu anatuma maraika, na hau niho oiguaga Jesu ageragio ni mucukani. Iyo ni Luke chapter 4 riria ageragio ageragio ni mucukani ati agatwarwo handu gathuru mundu-ini akerwa atiriri ta wirekererie ugwe ta wigwithie thi, tondu ni kwandikitwo ati Ngai ni agatha araika ake moke makunyitukie maguthare nigetha ndugeke atia ati ndukaguthwo mehiga kuguru. Rwimbo rungi twinaga rwega muno ti Mwathani niwe gikaro giakwa kiirige araika ake manjoaga kinda ndikana guthwo ni ihiga kuguru. Gwinagwa ni Hese Ndung'u. Mwathani niwe gikaro giakwa kiirige araika ake ndikana kuhingwo ni ihiga kuguru na gutire ito rikanguhiriria. Riu ri ucio ni rwimbo ati muraika Saitani akira Jesu atiri ta wigwithie akorwo we muru wa Ngai, tondu ni kwandikitwo ati Ngai araika ati aria mundu ugwati-ini tari ukigwa kundu ta irima-ini ukigwa handu muti-ini nyombe ngigia mwaki ati Ngai ni atumaga araika ake ku magaguthara. Acio metagwo rescue team, ni araika ana yuna yuto wona ona guku neo monaga kopi iria irekwo ni thirikari ati kwi andu riu kwi ngari iretwo rescue andu makandika rescue team yaki uguo ata bururi-ini ku andu tacio na ikundi cia muthemba ucio. Riu koguo matu-ini ni kuri araika hindi ira wi ugwati-ini acio ni makoroga mewira guguthara. Nikio rigagwa rimwe ni ugwire handu aki no kaumira ukarigwa what is that? Acio ni rescue. Umutumanire mundu akoragwa atumanirwo araika tacio, na hindi ciothe acio nio mamonitaga mundu uria arathie, mamonitaga mundu kungikorwo kwika ugwati karoneka hakuhi moka magaguthara na andi tuga survive na githemba kiu. Riu tu survive goguo pengine ona kwi ugwati wi mbere yaku thaici turaria, lakini kamuira ugwite kana ukinye ugwati-ini ucio Ngai oka agatuma na ihenya muno muraika ucio agoka agaguthara. Riu andu makarigwo atiri no ria tukumuikitia irima-ini ahonoka atia? Uguo niguo guthiaga. Mutirarikana Danieli agikio irima-ini ria nyamu ciahutie biu, nyamu icio ciagire kumuria niki? Gwokire muraika na ungithoma ibuku ria Danieli riria muthamaki okire kiroko akimuria atiri Danieli, Ngai uria hoyaga ni arakuhonokire kwi mirothi. Danieli augire atiriri muthamaki urotura muthamaki ona mwanjikia irima-ri Ngai uria hoyaga ni arandumeire muraika aroka arathara koguo araturisa miruthi. Iyo ri rescue, iyo ni rescue. Nuona ugu ni gukurescue guthara. Ucio ni muraika wa githemba kiu. There is another leading angel, muraika ungi uria tongoragia andu riria ui hari-ini iria utaramenya ugwika atia. There is always an angel to lead you. Hakuna na muraika wa gugutongoria. Ni muona muraika ucio agutongoragia ukarigwa indamenyanga guku atia, ndakinya guku atia, ndekanga atia, nie muranyona uguo. He hindi ndoirwo iguru ni roho wa Ngai. Gwisia story icio ni muiguite mundu uria wa noyo life mwiri-ini uyu ti mundu ni uyu uramwariria. Na ni kuma guku gwitu Kirinya ngitwarwa kindu kilomita about 14 kilometers ndi guku riera-ini ndingimenya ndathire atia. But the angel of the Lord took me in the air, ngiumburwo kilomita 14 ndathire kuradi hakuhi na gwitu nyumba
That one is also a ministry. Ni utungata wa Ngai wa araika. Ni kuri muraika uria utongoragia andu riria utaramenya nyumirira kundu kuria utena uma uguthia atia maundu maria utohi ugwika atia. God will just give you a guide. So ni kuri araika makugu guide makugutongoria na nikio tuinaga rwimbo ati nie kundongoria mwathani nani ati ningukena niwe haria hothe ndithiaga ati niwe uri ndongoragia. So the leading angel twathoma atiriri muvali wa 19 nake muraika wa Ngai uria watongoragia mbutu ya andu a Israeli akiehera hau mbere yao. Na ni mundu agutongoretie athiaga always mbere yaku nigetha umufuate nigetha umufuate o haria athiira euna oguo ukeuna euna na guko ukeuna arugama ukarugama tondu ni wagutongoirie. But this day Bible irauga ati muraika wa Ngai uria watongoragia Israeli akiehera hau mbere yao agicoka na thutha wao. Nakio gituge kiu gia itu kiria kia matongoragia gigithenga mbere yao. Gituge gia itu kiria kia matongoragia gigithenga hau mbere yao gigicoka gikirugama na thutha wao. Gigithie gigeikara gatagati ka andu Israeli jitekeria mwirori wakwa njokere mufari wa 20 gigethie gigeikara gatagati-ini ka handu haria mbutu ya andu a Misiri yaikarite na handu haria mbutu ya andu a Israeli yaikarite. Meaning gukigia na gap gigikira gap. Kwoguo ni tondu kwenda kumenya atiriri ni ndu yatumire undu uyu hanike niki giatuma muraika utongoretie andu a Ngai na ni muraika wa Ngai acoke na thutha handu ha guthie o guthie niki gitumaga maundu ta macio mahanike. Then ni tukurora wega gigithie gituge kiu gigeikara gatagati ka andu a Misiri na andu a Israeli. Itu rigikigia ho ona nduma no riri itu riu niriare hagira utheri utuko nao andu acio matigana gukuhaniriria utuko ucio wothe. Basi mwiroreri wakwa thikiriria riu ndeto no twathoma ni ya wacio marero. Bible yauga muraika wa Ngai uria watongoragia mbutu ya Israeli agicoka thutha niki giatumire. Undu wa mbere ni njui ndirariria andu hihi andu angi maraigua ni mahatiriirio kana ni matengeretio ni undu fulani kana ni uraigua hari uri ni uraigua hari undu uguthingatite hari githina gitura giguthingatite no uturaga ureire undu fulani to Israeli moragira Misiri. Wathiete atia riria riothe Israeli maturite bururi wa Misiri na Musa agioka agituika ni ekomakura bururi wa Misiri. Muthenya ucio mathiete rugendo ruraya muno na kuria riu mathie makenyitire bururi wao na ni makorwo. Bible yugaga ati Firauni agicokio wabici ringi ni kabineti yake. Guti muthamaki utari andu aria mamutaraga na andu no mahitithie muthamaki na no mamutare wega. Kwoguo Firauni erirwo atiriri munene ni turahitirie handu fulani tondu ni twarekereria ngombo ici a Israeli mathiire na nio maraturutagira wira wothe wa takataka wira wothe wa giko wira uria te musara ni turamahuthagira ta bunda ni turamahuthagira na guthondeka maturubari na gukia ndoro kutondu ni mathiire no urerutaga wira ucio ni ciana ici cito. Kwoguo ni mongirwa ni takuga andu acio a Ngai ni marutithagio wira utagiriire ona riu pengine he mundu njiroreire wira uria urutaga tiguo wiguaga ukienda kuruta ti kwenda gwaku no ona urutite uguo muthenya ni ukiaga umwe ugekora ureka undu uria wendaga gwika. And a day is coming na muthenya ni ukaga na ni ugukinya otore wa Israeli uria wakinyire magikora matiraruta wira wa kuringia ndoro kuria Misiri
na matuko ma gutura Misiri matima tene na tene ndukamake angikora no njiroreire wi handu utofoketio no wirore ona ruta haki ona ni urarigwa ndokangire gukwate tondu andu aya murona guko Misiri ona mangioririo mokangire atia matiui tondu ki aithe ao nio mokite hindi ya ng'aragu magigikwama kuu magitura kuu magikwira kuo ciana ikiambiria guthii na mbere no tondu mari ugenini makiambiririo kuonerwo ira itago discrimination racial prejudice kuonerwo makiambiri kuonerwo makiuga atiriri andu amangiciarana muno guku gwitu ri makagarura bururi witu kana matugarurire thirikari kwoguo undu mwega ni tugerio ra mategutherema hau niho maetherwe kira gigutuma na makirwa ni maruta wira wa kuringia ndoro wira ugatuma matigathege no Bible yugite uria mahinyagiririo muno niguo matheremaga muno andu a Ngai matiendaga kuhinyiririo ungikenda mundu wa Ngai ndagathereme tigana nake no ungikahinyiriria mundu wa Ngai ni wa muthondekera platform ya gutherema angikorwo kwi mundu wa Ngai uria igwa ni muhinyiririku ni wakati wako wa gutherema ni mahinda mega muno maku ma gutherema ndukeciragia atiriria maundu memega nirio utheremaga andu a Ngai mathegeaga matheremaga riria maundu matemega no gwe niguo kuri tondu Ngai aragia out of darkness riu ri andu aya muthenya uria wakinyire wa gukura after 430 years na Firauni akiona riu ni uguo na ni ahurwo na mahura maria mothe mari kuo akiwa andu acio ni magithie ni twetikira na ni twasainanira mathie ni twetikie ni mathie kwao mainuke ona tutikomenda ringi na Musa akenyita rugendo amatongoirie matiaumire Misiri me moiki hau ni ngwenda umenye matiaumire Misiri me moiki monaga Musa niwe mutongoria wao no mathiete Musa nake ni kwari na kindu kingi Ngai ni amareheire muraika uria warutaga wira haba na hapa na Musa nake muraika ucio niwe wathiaga amathereire tondu mathiaga utuku na muthenya kwoguo gutie hindi gwatukaga utuku hari na gitugi kia itu na kia mwaki giakana gataki toria umuthi murona Nairobi twina isi matawa inaitwa Mulika Mwizi the whole country utuku na muthenya biathara no irutwo 24 hours ugne Israeli gwakoragwa wangefanya kazi usiku na mchana gutiare nduma no uhoro wa mani ati ni gwakinyire handu riria thirikari ya Misiri yonire ni marekereria andu acio magicokera tondu riria wenyitira kindu uguku wenyitira ni tukuona maundu matano ngumuthomithia very terrible mahanikaga riria mundu enyitira kindu kwi maundu egucagiria riria wa faulu undu-ini wothe riria wa succeed riria wa thoma muno brother riria wa tonga muno mundu uyu we wa biathara we riria biathara yaku ikapiki ni maundu mariku ugucagia na hau ni tuguthoma thiini wa program ino na ni twegwa mathiete mari na muraika uria wa matongoragia tondu ki Ngai na agiririe ungithoma Deuteronomy chapter 8 ni agiririe magere njira ya Filisti matiathira njira ya Mufilisti mathire njira ya weru-ini kwoguo Ngai akira muraika twarithiria andu a njira ya weru-ini na hau ni turaririe muthenya uria ungi turauga uhoro wa wilderness maweru mara tuingiraga ti ngoma citutwaraga ni Ngai ututwaraga nigetha atuthondeke mbere ya twigwatire kira turenda na umuthi ndirario ndu ngurani tondu weru-ini ri na kumundu ndathiage wiki athiaga na ke na a guide angel of guide muraika wa gugutongoria tondu weru-ini no uthirire ni muona Ngai akire mwega ati ona atuikia weru-ini ndarekaga tuikia atia turire kuu uguo atuheaga a guide toria monaga watari moka guku tondu matiui Kenya na ni marenda guthii kuria Masai Mara ni kuri andu metagwa tour guide makinya airport mathia makoine tour guide makambiria gucerio bururi matoi na mathia mena confidence ta kwao matikoraga na wasiwasi tondu wa mundu uretwa ki guide koguo mundu uyu guide angienda kumate no amate angikinya handu arugamie ngari auge atiri ni ndamba gucoka muci andu acio matingithie tondu gutie kundu moe mangikwamo hau na maikario hau na maturio hau kwoguo tegemeo yote iko kwa nani? Kwa tour guide. Tour guide ni andu aria matwaraga atari kuria marathi
tondu ni ringi maumite America, maumite Portugal, maumite kuria kungi, na ithuiri kwi thino turi ihana ta weru na tiga ni Ngai ungituhe guide haki tutingiria nyumirira. Mundu ujirorere ni ngwenda umenye umuthi, and you reason with me, u reason ni nani properly, unjire thino tiga ni Ngai ungitutethia, kana hika mundu athomete atia, kana ka mundu ahana atia, hii dunia hatuwezi jitokeza. Inachukua Mungu, na handu hoguo niho Ngai ahaire Israeli muraika wa kumatongoria tondu matingigia nyumirira. Na Bible yauga atia, thirikari ya Misiri ikiuga ni tukufuata andu aya nigetha tumahundure tumacokie tondu ni twarira ni twericukwo ni twericukwo kuno urirutaga wira uyu makimafuata nigetha mamahundure ringi na gukirwa atiriri Jesi ni tumwe makithingatwo nigetha macokio. Na ni ngwenda mumenye tunafuatwa uguo atonga wagia kanyamu ukorwo umitwo thutha ucokie umaskini uri wari uguo agia kaundu uguo athoma kwi spirit ituraga ikuthingatite aki igucokia kwi illiteracy na yakunyita nikiona mundu anyitukio one muthomu atia ahana ta mundu tathire thukuru. Tondu gwe ciana cia thomire tene muno ni andu athomu muno, men athomuki no wa marora ni manyitirio magicokio to the mood of illiteracy, magicoka magituika tandu matathi kirathi nginya akiwaroria mundu uyu ukauga haki ndire imagine kana uyu ni ng'ania na niwe twari graduation yake agikirwa degree na riu ogwari ni akiritwo ni mundu utathi nginya nathari ukinyaga kirore ogu nginya kiheo mbeca vengi. Mundu ucio ni anyitirwo na agicokio to the spirit, to the mood of illiteracy. Na tuga illiteracy is halfway demonic. Illiteracy ni ta ungoma kanuthu. Ai. Whenever you achieve anything, mundu akora muthingate. Nikionaga gugiuka ngigi itithia kundu gutena mimera nigetha idival ithukange mimera gutuike ntaweru ta gutahandwo kindu na andu makauga hi turarireirwo nyanya citu ni igunyu akinitaka tutahandite kindu ugacokio haria wari inei. Koguo uthingate githomo gikwega muno he roho ngiuka gucokia hindire wigwa wi mukenu muno umame gikeno ni achievement gikeno gugoka kiroho kingi gigagwikira ihoru na kieha ukambire kugia kieha utuike ni ta mundu tari wakena no menye gikeno. Bible yugite ati it is the kingdom of God, uthamaki wa Ngai ukorwa gikeno na thayo ririo regwa wina thayo muingi muno gugoka kindu tugia guguthukiria thayo ucio nigetha tuike nduri. Now we are under pursuit, yani tuyathingate na andu ona riu ujirorere korwo kindu giguthingatite gikucokie haria wari akora ni gakari uthiaga nako ukona ni kwagia nginya andu makwenda gukaia nigetha ucoke uthiage na maguru. Imagine nigetha uthiage na maguru. Akora ni kamugunda wagagire ukona riu ni kagire maundu ringi andu marenda gugutunya akino getha tuike nduri uthingato ucoke o haria wari. No Biblia irauga andu acio thigari icio cia Misiri igithingata andu aya a Ngai makimathingata na mathiete ni monire rukungu rwari thutha wao no matiakimenya ni rukungu rwana tondu weru-ini guturaga huho no kumbe muraika uyu maheirwo amatongorie ni arona thutha kundu kunene muno. Muraika ritho riake arorete mbere ona thutha ni akoragwo akiona tondu ni Ngai akiona andu aya ndongoretie ni mathingatitwo ni thu na ni cia makuhiriria muno ci hakuhi kumanyita imahundure. Hau twathoma tondu riu na Firauni etereire andu acio nigetha meke atia manyitwo macokio Misiri ringi. Muraika ekire atia akiuga riu ndio ndu ingika ndingitongoria andu athingate. Bible yauga atiriri muraika ucio wa matongoragia hau niho twathoma riu ati agicoka thutha agitiga kumatongoria tondu othe mena guku thutha wao
mena goko thutha wa muraika amatongoretie mathiete na gituge kia mwaki kia hogo na itu koguo icio nicio indo iria mathingataga marumagirira mathiete riria onire ni mekunyitwo ri na andu aria tondu mena mbarathi no aya ndongoretie matie mbarathi marathie barefoot marathie maguru na ni mekunyitwo ndungitengerio ni mundu ina mbarathi utengerete maguru haki age gukunyitukia ona tareu ni njui your pursuers are stronger than you andu aria maguthingatagia magutengeragia ni anene ona ngemena hinya gugukira utangikorwo ni ngai ungigutethia aki akuna mtu atakuokoa no kake ngai akirutaga wira githemba kiu muraika ucio agicoka na thutha acoka na thutha agioka ati akirugama gatagati ka andu aya tongoretie Israeli na andu aria mamatengeretie kiundu kiu gigutengeretie kiundu kiu kirakuthingata mahinya macio muraika agicoka agirugama gatagati kwa ngerekano ni ta microphone ino uyu ni wa mu Misiri na kio ni mu Israeli muraika agioka akirugama haha gatagati kugu ni ta kuga rugendo rugikwama rugendo rukirugama seni rutiathire tondu matiari mathie handu matena muraika umatongoretie tondu ikinya riothe mathiaga ni muraika ucio amatongoragia meuna handu gathioro ni muraika uramoni riu ri tondu neherari na ndana merari no kamonire ori mwenduma pa agicoka thutha riu mu Misiri ewoyo na kio mu Israeli muraika kirugama ha agikira nduma mwena uyu agicoka agikira theri na guku na njira ngui agikwamia andu aya mamathingatite rugendo rwa rugikwama no aya matiganirio tondu muraika ni acoka na thutha maiguire forsaken maiguire ni matiganirio no muririkane ngai augite I'll never leave you neither shall I forsake you ngai auga ndigagutiga tene twatwarana na ndigagutiganiria mau nĩ maũndũ marĩ ngai ehĩtĩte ndageka mũndũ ũnjĩroreire nĩ ngwenda ũmenye mwĩhĩtwa wa ngai ndehĩtĩte maũndũ maingĩ ngai augĩte as long as wĩ mũndũ na wĩ wake na wĩra wa moko make augĩte 1 ndigagũtiga number 2 gũtirĩ ũndũ ũgoka ngũtiganĩrie tareke ndĩmwĩre maũndũ acio mamaanishaga atĩa ũndũ wa mbere living kana gũtiga rĩ nĩ kuga atĩa nĩ ta kũrĩa nĩ tũrathiĩ handũ nawe na nĩ tũbangĩte rũgendo na tũratwarana nawe ni nyone hihi ndwe na ihenya ni thiage gutige kana hihi ni ngugwetereire tuthie handu no tondu nduri uroka ni njuge atia ni ndagutiga githe ti gutwikaga ni andu aingi muno mwana matiga stage tondu hihi ni macereirwo na ndurenda ona kumenya kana kararwarire hwai ukauga ni tumutigei na muka mutiga mukahura ngari mwaki wacheni tumwache ona thimu yake ndiraingira ngai ti wa githemba kiu ona ongecererwo korwo wi muritu atia ngai augite ndigagutiga mundu ujiroreire remiteri na ndikatuga andu no mandiganirie no Jehova ngai akiti mutugo wake ngai ti wa githemba gia gutiga andu atiru ngai auge nie nengeire mituke muno no andu aria ndirenda tutwarane ri ni mekururirie muno ati ngai atacokie na kuria no ucio ti mutugo wake mungikiraga ngai ni kiakona ni githemba kiu thina wanyu mwendaga andu na mwatwarana na andu mucoke mukinye handu andu acio mamutige tondu ihi ni mwaritwa kana ihi ni waturwo ni kuguru kana ni gwathi undu ungi andu acio mamutige no ngai augite we ndakamutiga unongikorwo thiaga na thibidi mwendo wa kinyonga ira inaitwa mwendo wa kinyonga kibure githiaga oguo ngai augite nguthondeka makinya makona ni ta makibu oguo speed ya kwihana niguo ya ngai ihana nigetha atwarane nawe na ciugo ciake ihinge ati ndikagutiga ni ubatie kuhura makofi wiroreire television ino uge wakora niguo mwathani ni ndagikena na nyonaga taka wandigire ngai ndagagutiga andu mathire kwa Ayubu riria ari murwaru makiuga mundu ni ngai uramutigire no gutiare kindu ta kiu makiuga ni ngai uramutiganirie nikio kwina thina gutie kindu ta kiu hindire andu aingi mena thina na iyo niyo etagwa forsaking riria in your time of need hindire wina ifataro ngai akauga riria umbatarite muno riria wi thina-ini wi ugwati-ini urenda rescue ndigagutiganiria ni muraririkana mundu wa Jesu akiaria akiuga he mundu athiaga njira-ini athiete Jeriko aumete athiete Jerusalem na agicemani na mikora njira-ini ikimihura mundu ucio nginya agitwa half dead hakuhi gukua
ati gwokire Mũrawi agĩũka arora mũndũ ũcio akomete njĩra-inĩ na no thakame ĩraitĩka akĩmũtiganĩria rĩu kũu nĩku kũmũtigania akĩmũforsake tondũ ti kama egũthiaga nake no nakora mũndũ wĩna ibataro amuona mũndũ ũma nĩmbatie kũmũteithia no ndikũmũteithia akĩmũtiganĩria ndirenda gũkwĩra mũndũ ũnjĩroreire Ngai ndagakũrora at your time of need acoke akũforsake Ngai augĩte ndigagũtiganĩria hĩndĩ ĩrĩa ũbatarĩte Ngai augĩte ndigagũtiganĩria rĩrĩa wĩ ruo-inĩ githĩ mũtirarikana nginya Jesũ mũtharabai-inĩ augire Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ no kumbe teka atiganĩirio nĩka Jesũ aiguaga taka atiganĩirio gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu nake Ngai akauga ndigagũtiganĩria at your time of need thaa ici he mũndũ njĩroreire aki mabataro ni chungu nzima uregwa we suppressed uregwa uhatikitwe ka uregwa uhinyĩrĩkĩte piu uregwa unyitũkĩtio piu na we mũthingate Ngai akau ũtengeretio nĩ thũ yaku akau ndigagũtiganĩria ũcio nĩ we Ngai nĩtũbatie kũhũrĩra mwathani makobi mũno twĩ nyũmba citũ tondũ ona hĩndĩ ya korona haki Ngai ndanatũtiganĩria ona hĩndĩ ĩno ya korona kũratuĩka uchumi na indo nĩ ciaikũrũka ndũrĩ ũrakua na hau niho Musa oragia atiriri andu a mũrarega Ngai nĩki angĩkorwo mama mĩaka 40 gũtie mũndũ waimba kũgũrũ na tũthiaga rũgendo rwa magũrũ 40 years tugatengerio nĩ andũ mena mbarathi na tũtiraimba magũrũ gũtie mũndũ wagĩire depress yani gũtie mũndũ waunĩkire ihĩndĩ gũtie nguo yathirire tondu mutie na thasi ya kũgũra nguo na mutie kũndũ mũngĩgũra ini mũramenya eroreri yakwa nguo iria a Misiri maumire Israeli maumire nacio Misiri nocio marĩkire nacio rũgendo nyonaga mũcenjagia nguo within a week ona kũrĩ andũ nguo yekĩrwo wiki ĩmwe ĩyo nĩ atuĩka waste no Israeli matiarĩ na ũndũ mangĩcenjia nguo iria maumire nayo Egypt noyo marĩkire nayo kũrĩa Misiri na makorio atĩrĩ nĩ Musa no wacianyu watuĩkĩirwo nĩ nguo gũtirĩ mũndũ atuĩkĩirwo meaning Ngai arĩ extra conscious nari makini muno andũ amatigathirĩrwo nĩ nguo no cio Ngai no wĩkũ tondũ he is the same yesterday today and forever haki we hari-inĩ ũrona gũkũ gũtingĩoneka kĩrĩa wendaga werũ-inĩ gũtionekaga nguo gũtiarĩ mbotiki gũtiarĩ kũndũ mangĩrwara atĩ gũtiarĩ thibitarĩ koguo Ngai arĩ ndagĩtarĩ wao arĩ nguo ciao arĩ irio ciao gũtiĩ kũndũ mangĩthi bakari kũgũra mĩgate nĩkĩo maheagwo mana isn't this God concerned kamũtano na Ngai ũrĩa arũmbũyagia andũ akauga ndikamũtiganĩria magakinya handũ makorĩra werũ-inĩ makaga direction in the middle stage magathiũrũrũka for 40 years magatũra mathiũrũrũkaga karĩma kamwe ũguo nĩ marigirwo nĩ mathiatia magatũra macungurukaga ona tarĩu pengine he mũndũ ũnjĩroreire no karacunguruka you are making nothing out of what you are doing ungenda kumenya you are in that wandering stage you making nothing out of your many work ukaruta wĩra mũingĩ mũno but nothing you gain wĩra mũingĩ mũno no tena umithio haki you are at a wandering stage na hau nĩho Ngai okire akĩra Musa nĩ mwakwa mahandũ aha ihinda inene mũno nĩ mwathiũrũrũka nĩ mwariũnga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ matukũ maingĩ mũno please turn north nĩ muona nĩ takuga Ngai nowe ũrĩ kũruta kũrĩa ũkwamĩte nobody tondũ nginya Musa we arĩ mũkwamu Musa arĩ mũkwamu now at that stage nĩ takuga atĩa mũraika ũrĩa warĩ mbere acoka thutha kĩrĩa gĩatũmire acoke thutha nĩonire ingĩthiĩ na mbere tondũ andũ arĩa atongoretie maumĩte ta ndĩramwarĩire ndĩkĩrĩnyaga kembe heane ngerekano njega nĩ ta kuma Nairobi City House City Center musafara wakinyĩte ota Mũrang'a musafara wa Israeli tondũ kũrĩ andũ mathiaga kahora kũrĩ andũ marĩ na nda atumia marĩ na mahu na marathi ikinya gwa ikinya angĩ nĩ hĩndĩ maragĩa twana o njĩra-inĩ koguo mageterwo mambe magĩe twana angĩ nĩ hĩndĩ marathiĩ kũheithio twana nĩ maideni arĩa makuĩte no rũgendo no rũrathio angĩ nĩ aritũ na ihu rĩa mĩeri ta 8 matingĩhota gũteng'era ine
Ni ukugui ngai no nginya angiatwikire mindful no nginya angiatwikire careful no aria matena kindu kingiri ni marathi matengerete me hakuhi na muraika haria gugu nginya kamundu karia ke muico ngai nari na maindaga gatikahutio kuguo reke indimwire onakorwo kuri andu murona mamutigite me kundu kunene muno mbere yanyu na we mutige kundu kunene ngai ni arakona we number 1 million ukiwa number 1 million thini wa musafara aki macho ya Mungu inakuona huko uga amen. Leo muraika agigicoka thutha nitakuga andu aria makiria hambere matiamuoni nigetha coke otakuma ringi otakuma Murang'a kuma Murang'a acoke ringi o kuria Nairobi tea room ungirora acokete kou aya matigwa nduma-ini thaa ici turarie ni kuri andu me nduma-ini muraigua ni mutumanirwo ngai tika amufosikite ngai tika amutiganiirie nika ona gwi kindu kimuthingatite na kungithianga ni mugukamatwa either ukamatwe kana mwana waku akamatwe kana muthuri waku akamatwe kana kiria kiothe wina kio gikamatwe kana mahiu maku manyitukio kugu the angel of the Lord muraika wa ngai acoka thutha niki nigetha athi aekire ugitiri kuri andu aria maguthingatite no gune gugwathire hindi oi andu magaga umenyo na kire kiathire na mbere andu acio ni manugunire mambirire kunuguna na situation irakinya ta hau andu monaga ngai ni amatiganiirie ona thaici ni kuri andu marona ngai ni amatiganiirie aki ni kuri andu marona ngai ni amatiganiirie ni kama tu hakuna Mungu ukona nitaka gutena ngai nitaka ngai aratara kuruboya ringi no ndirenda umenye muraika waku ni acokaga thutha keto kethi maundu ma matano ndikimurie ndimwirire ni ngumuruta 1 ni tukwenda tuone guthiaga atia riria muraika acoka thutha na ni twamenya riu muraika akoragwa mutongoria muraika wa gugutongoria maundu ni mothe twika ni twendaga leadership ni twendaga gutongorio nigetha tugie na nyumirira kugu ngai atuhe kindu gia gutuma tutongoria no hena maundu matano ngukwira. When the angel withdrew muraika agicoka thutha ri niki gitumaga undu wa mbere kana the angel the withdrawn angel undu wa mbere they are not andu mega mate comfortable mundu akagwa ti comfortable duregwa we fio you are not comfortable ne kuga atia na gikuyu duregwa we huria wagirire gukorwo ri nduikarite uria kwagiriire wikare tondu andu aya na hau mbere riria muraika ateherete mbere yao megagwa me sawa megagwa me comfortable muno matiari na maundu maramathumbura so you feel uncomfortable tondu muraika mbere yaku agutongoretie okay ndwina thina muthenya umwe ndari ndege-ini na ngiona pilot auma haria mbere jeni atagwathire twathia kundu gwitwa East London na ngiona tumaundu ni ndambirie gutemeka ngiuria ni kuga ati oguo no na aramenya uria areka na kengai ona riria acokete aumite mbere yaku agacoka na guku thutha na aramenya uria areka we niwe utangikaga tuhu so you feel uncomfortable ucio ni mutugo wa mbere wa riria muraika acoka thutha undu ungi wikikaga riria muraika acoka thutha you feel insecure mundu egagua ugiteri wehera fio and you are caught of fear mundu akanyitwo ni kiguoya tondu ugiteri uria uregagua urari na confidence tunaenda Kanani lakini aliyekuwa na kuongoza ameondoka riu watigwa wi jangwani riu kuria mbere ni nduma tondu itu riria rirakomurikagira ni tangari ikura matawa na wi thiini wa highway riu mundu oragia ngai ngwika atia nduraona mbere kuria uthiite waya kugutha gitingi kana uguthe ruthingo so unakuangwa hivyo tariu kwi andu mbere yao ni nduma no na haria mbere ni marona gotheri na njira nguhi na haria mbere nurathiite wega muno maundu marathiite wega muno riria muraika waku arari mbere ri uregagua wega muno ndurai na problem uregagua we comfortable uregagua we sawa nduregagua ugetigira kindu undu wa keri ndauga somebody feels insecure no riria muraika mbere mundu negagua ena security pengine gwi kindu gikwehereire ukegwa ndona security ringi
Udoga kwehera ukauga Ngai ni ndi ugwati-ini na mandi ugwati-ini onokauga sasa mimi niko kwa hatari tondo kire kirari mbere yaku urategemeaga nikio security yaku nigieka atia nikiehera tiga kumaka yengo kwira uria guthiaga. Undu wa gatatu kugia kindu gitwa confusion ni kuga atia gutukanirwa mundu agatukanirwa tondu naga direction so ngwika atia ukarigwa ni wika atia na kwi Bible ne yugaga ati niturigagwa rimwe ni atia tugwika. We are pressed on all sides. Nituhate kona mbari ciothe no tutiri atiganiria na rimwe tukarigwa ni atia tugwika ugakinya bandu ukarigwa ini njika atia ona thaa ici kiroko giki he mundu urarigwa riuri ona hwaini gigakinya ina atia ngwika he mundu rero nekuhingirwo nyumba hwaini gigakinyuga Ngai ngurara ku biatha rero narutaga koronero kirera fagia kawira karia rutaga karoka karafagiwa maundu marathuka riu ri ngwika atia njokie wira wakwa. Riu ri mundu akinyaga stage ya kuigwa confused iyo ni number 3. Undu wa gatatu uri hanekaga ungienda kumenya muraika waku ni acokete thutha mundu egagwa confused tondu riu ni waga ndwina direction ni watamwerekera ona ndiramenya ki ukiaria na andu uramera ni ona ndiramenya ni ati ukiaria mungetho urera andu ni dada haki hata sijui nifanyeje na ndina andu aingi muno manjirorere confused ndina andu aingi muno murorete program ino aki na guku ni utukanite fiu ma uregwa umepoteza mwelekeo iyo ni gutuika confused ni data mwerekera ni ona ndiramenya ni atia ona no wikire nguo ciaku na guku kwa thiini kwina iguru na kwanja guthie na thiini yani umepoteza mwelekeo nginya ndu mauge ona makura mone mundu tifio nitakuga muraika waku ni acokete thutha no haria mbere ri ugutigwo urekaga ni urathiaga wega muno tondu urari na guide ndurari na ma problem ona ndu ni maroi urathiete wega muno kawira gaku karathiete wega muno karari na guide lakini ugwati ura we thutha watuma your leader your guide acoke thutha niki nigetha agirie mukuhaniririe na ugwati uria ukuthingatite tutura tuthingatitwo ni mogwati tutura tuthingatitwo ni thu citu tutura tuthingatitwo ni mathina tutura tuthingatitwo ni kindu kingi tunyaririra kiria Ngai atubete na no twage kumenya niki gituthingataga no Ngai muturathimi na amenyaga niki kithingataga irathimo citu ugu nikio ambaga gucoka athie agiane na thina ucio acoke tuthie na mbere na rugendo kwoguo gutiganirio gutiganirio ni kubewa kwetherwa better protection and sustainability ya the blessing yani guturirio uria irathimo ciaku ungituririo now ucio ni undu wa gatatu wa gatatu twauga confused mundu egagua confused. Undu wa kana mundu ni agianaga muno you strain a lot kugiana mundu na ngangana unagiana ugeka wika maundu na kugiginyana yani ugagiana unangangana sana no muraika waku mbere when the angel is there gutikugiana ona mundu ndamakaga ona no thie na ukiruka ruga gogu ona no thie uhingite maitho tuko wapi sasa okera turathie uguo muraika gauga haya kujani hivi ni tambuto ya borithi ni monaga mundu uria nyamwira eta kwa gwaru riria kwi thigari irathoitha riria kwina march badi ya borithi riria rathie he muthigari ukorwo hare etwa bad commander captain ucio kwa na karuthanju kathimbo kau kaundu ekaga makero riu ni kweuna na guku na ni maramenya aya matienda kumaka turangereriku no uria ni mabia directives ugu no taguo muririkane uthamaki wa Ngai no to thamaki to monaga guku gutigi konsi gite mutongoria na mutongoria akoragwa etegemeo ya andu aria atongoretie gutiro rurute mureithi na ngondu itimenya kuria iguthi mureithi no amenya kuria ciguthi koguo ngondu itithumburaga riria riothe mureithiego no mureithi angiehera ciambagia kwagaga itimenya kana ni thwengiuka kana ni ate guguthie so ni mastrainaga muno mundu ni astrainaga muno riria undu-ini ucio koguo ucio ni undu wa kana. Undu wa gatano complaining
andu ni manugunaga muno mundu riria muraika wake acokete na thutha ni anugunaga muno, ana complain sana kuri une yate okegwa ndeto iria iho na ti kuhoya. In fact ni kuri andu ithenya ria kuhoya wira wone kunugunika. Ni ndamuri horo wa Habakuki ni kunugunika. Ona mundu gwitwa Gideon ni anugunire mbere ya Ngai akoragia riu ni Ngai maundu mana tuiguaga matene twithomaga mathire ku. So mundu stage icio ehari niyo ya muraika gucoka thutha ambagiriria kunugunika. Na andu aria maranugunika tikuga mena thina, nika kwi undu makoragwa naguo uthiete wega muno ugacoka all of a sudden utironeka ringi. Muturire urari mwega muno haria mbere, wira waku urari mwega muno haria mbere, githomo giaku mwanafunzi kira muno tariu ni kioro na andu makenugunika. Something has gone back. The leading age is at the back. Tondu tutirathie mbere ringi na muraika egucoka thutha rugendo rwa kuthina mbere rutithiagwa ringi kwambaga kurugama. Hau ni mundu auga mimi nimekwama na no nginya kwame kama malaika wako amerudi nyuma. Acokaga niki? Ni twamenya acokaga nigetha athie ekire ruthingo gatagati ka oru uria ungigukora na nawe. Koguo gatagati gaku na thina uria uguthingatite hagekirwa rugiri. Na thaa ici nindirahoya Mwathani agwikirire rugiri kwi thina uria kuthingatite. Thaa ici nindirahoya Mwathani witu agwikire ruthingo, atumumari ekire nduma kwi thina ucio utumumariro nigetha ukoro wathiathia. Koguo muraika ucio agioka agikira ruthingo. Koguo nitakuga atia mungirora Biblia ihana uguo. Reke inde muhengerekano na Bible ino. Mungirora Bible mweno ni black. Koguo Israeli Amisiri mea yari mokire makionio mweno wa black. No mweno naguo mutheru uyo wa white ri ugikorwo umurekete Israeli na gukuguo mbere. Koguo mwena wao kwari o muthenya na mwena wao kwari nduma. Ugu no tagu Ngai egwikira tho yaku nduma na mwena waku akwariria utheri. Koguo tho yaku ikome no na uthio na mbere kuruta wira. Tutirutaga wira tutifauraga tondu wa uria maundu matwitikiretie. No ni Ngai wikiraga nduma mwena wa tho citu, agacoka agatwariria utheri mwena witu. Koguo witu utuko gugakora no ta muthenya, no tho citu igakora always they are in darkness. No gwe niguo guthiaga. Reke inde mwire gukigia nduma na andu aria magitururio makinya mao makiaga kupasu na gukinyira na kuthingata andu a Ngai. Muraika agicoka thutha. Thaa ici ndirarie ni kuri andu araikao macokete thutha na maundu maria marona. Undu wa mbere ni maregwa mate comfortable, nduregwa wiganirite. Undu wa keri ni uregwa utena security, uregwa wina wasiwasi, uregwa wina wasiwasi. Undu wa gatatu ni uregwa wi mutukanu, ni uregwa wi mutukanu gwika atia. Undu ucio ngi ni urang'ang'ana muno titambere uria urekaga kaundu gagekika uri mafua na ihenya, riu unang'ang'ana. Undu wa kana wa gatano nuranuguna tondu maundu ti mega, ni kumanisha undu ucio uendaga gukwira atiriri umefuatwa kwi kithina gikumite thutha na Ngai na akiona nowe undu rakiona. Nikio Ngai riria arakuthondekerete urari maundu mega namba kwehera athieke atia acugurikire thina ucio ukuthingatite tondu atura hau mbere thina uyu no gukunyita. Ni uraririkana wanarithia nguku na nguku yanakora na tusui riria twina nyina tutionaga rwigi, no nguku itengethie ikinya rimwe itarorete iguru. Nguku yakinya ikinya itongorete tusui tumiumaga thutha tondu tutue turathie ku tusui. No nyina ya tusui iroraga iguru after every minute ionekana security ni njega ya ciana ciao, na ingiona kindu da kuria thutha icokagire iguru ithiaga yambururukite igatiga twana na guku tutiga tukigambaga nywi na igathi kugia na hihi ni nyau kana ni ngui ona na kuria kindu kingituika ugwati he tusui twagua. Ugu no taguo kuni kukunuguna tusui turia tukwa tukinugunika tukora tukigwa mami watu ni atutiga tukora tugiwe ni twatiganirio no tigutiganirio ni katurarwirirwa. Kwi mundu thaa ici aregwe ni gutiganirio atiganiritwo no ni ka ararwirirwa ni Ngai. Let me tell you, God is not forsaking you, he is fighting for you. Kwi andu thaa ici ni hindi mararwirwa ni Ngai na mbarekirwa
ona andũ arĩa mathiaga mbara matigaga nginya ciana ciao. Twĩna andũ ma KDF mekũndũ ta Somali thaa ici, ntikuga nĩ kamatiganĩrie ciana ciao, no nĩ kamararũĩra ciana ciao itũre na thayũ. Andũ acio ti kamatiganĩrio, andũ amwe ma KDF mararũĩrĩra ciana ciao, ona ti kũra morĩte bũrũri wao, no nĩgetha kũgĩe thayũ na twĩ comfortable, no nginya mambe matweherere hanini. Mũndũrũme ũcio agatiga mũka, agatiga ciana ciake, agatiga indo ciake, no ndũ aikara o kũu, andũ arĩa nĩ makamatharĩkĩra na nĩ makagiria makenerere kĩrĩa gĩothe menakĩo. So almost everybody, gũtĩ mũndũ ũte ũndũ ta ũcio ate feeling ta icio. Rĩu rĩ, nĩ twamenya kĩrĩa gĩatũmire mũraika acoke thutha, na nĩ mwamenya piũ always mũraika wa Ngai ndatũraga mbere na acokaga thutha. Koguo nĩ ta kuga kwĩ mahinda ũkegagua maũndũ matayagĩrĩre na through God akoragwo akĩthi gũtũrĩrĩra. Now ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ta kuga atĩa, God is the shepherd, Ngai nĩwe mũrĩithi, Jehova nĩwe mũrĩithi, nĩguo Bible yugĩte Thaburi 23, nĩwe mũrĩithi. Ng'ondu itimenyaga kĩrĩa kĩngĩ ikora, no mũrĩithi bata wa kũreho nĩgetha arore to kũhe ng'ondu cia gĩa kũrĩa, no amenya ona kĩrĩa kĩngĩ ithũkia na kĩrĩa kĩngĩ itharĩkĩra. Koguo Jehova nĩ mũrĩithi, na angĩkĩona ngarĩ mũtitũ-inĩ nĩ wathiaga kũrũa nayo, ti ng'ondu cirũaga nayo. Koguo nĩ ta kuga atĩa, rĩrĩa rĩothe mbara yatũkora, mbara ĩtĩkoragwa itũ, mbara nĩ ya mũrĩithi witũ. Nawe mwĩroreri ndĩrakwĩra mbara ĩrĩa ĩgagũkora ti yaku, nĩ ya mũrĩithi waku. Na nĩkĩo nĩ wega tuige Jehova akorwo mũrĩithi witũ na mũtongoria witũ. Kũngĩũka kĩũndũ na mbaga gũtũtiga akamba gũtũhũranĩra, akoya mbara ĩyo ĩgũkorete, na ndahoya mbara ĩrĩa ĩgũkorete, thĩna ũrĩa ũgũkorete aĩnyitĩre, agiane nayo. We kaba ũigue totiganĩirio, no ti gũtiganĩrio nĩ kũrũĩrĩrwa. Koguo ndĩrenda ũkũrane hĩndĩ ya gũtiganĩrio na kũrũĩrĩrwo. Hau nĩho taramenyete, no rĩu nĩ wamenya mbara ya rũorĩ ĩrũagwa nĩ Ngai. Koguo mbara nĩ yake, tugacoka tukera he na tukiri ahotani. When the battle comes, it goes to God, but victory is ours. Uhotani ni witu, no mbara ni ya Ngai. So somebody may feel left and crying. Remember God saying, I will never leave you. Akwa nure gwe totiganĩirio, ũririkane Ngai augire na nĩ mwĩhĩtwo wake ndigagũtiga na ndigagũtiganĩria. Ũhoro wake kinya hau mwĩroreri wakwa tuge atĩa, kaba Ngai na nĩ tũkwenda kũhoya nĩgetha Ngai atũre atũtongoretie, kĩrĩa agakĩona kĩũru agatwehereria. Rekei tũhoe. Awa nĩ twacokia ngatho na nĩ twagũtĩa makĩria tondũ wa mĩeke mĩega ĩrĩa watũhe kuigua kiugo gĩaku, na nĩ twamenya ti hĩndĩ ciothe mũraika athiaga atũtongoretie. Mũraika waku nĩ acokaga thutha angĩdetect ũru. Ona thaa ici nĩ kũrĩ ũru pengine ũtũthingatĩte, no we mwathani nĩ ũrawuona. Mwĩroreri ũnjĩroreire pengine naraga kũmenya ũru ũrĩa bangĩirwo kana ũru ũrĩa mũthingatĩte, no we Ngai nĩ ũramenya ũru ũyũ ũthingatĩte mũndũ waku, na nĩkĩo ũhũndũkaga ũgathiĩ kũmũrũĩrĩra. Ndahoya ũtuĩke mũrũĩrĩri wa andũ aya othe menjĩroreire ũmũthĩ. Mbara ĩrotuĩka yaku Ngai, naguo ũhotani ũrotuĩka wa andũ aku. Na ndahoya ũguo rĩtwa nĩ rĩa Kristo mwathani witũ. Tuge amen. Nĩ thengio mwĩroreri wakwa, nĩ twamenya ũmũthĩ mbara ti itũ, mbara nĩ ya Ngai, niwe mũtũrũĩrĩri, naguo ũhotani nĩ witũ. Nĩkĩo twĩtagwo victors, tunaitwa washindi, lakini si ati ni vita ile tumepigana, ni ile tumepiganiwa. Tukakeina Bwana Mungu amenipigania na sisi tunaitwa washindi. Ginya programu ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte, ndauga Ngai twaro mũrathima na mũtũre na thayũ na mũtũre na mũraika wa Ngai amũtongoretie, na Ngai arotũra mũrĩithi wanyu haki ndamũrathima kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa rĩtwa nĩ rĩa Kristo Jesu. Bye bye until we meet again. Thank you.